Kuma ruciinĩ tene kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi, Akenya hamwe na bamĩrĩ ciao meyumĩririe nĩguo gũcanjamũrwo nĩ monanio ma mwaka ũyũ ma ũtwarithia wa ndege cia kĩmbirarũ. Monanio maya marĩa makuruhanirie honge itiganĩte mũno makĩria rũhonge rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ macanjamũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo kĩimĩtwo mweke ũyũ nĩ mũrimũ wa COVID-19 kwa ihinda. Mbirarũ cia rĩera-inĩ cionanio ũmenyo wacio rĩera-inĩ kuma kũrũga kuma igũrũ nginyagia kwambukia ndege iria ithiaga na thibidi ya rithathi. Nĩndagenio mũno nĩ kuona mathako meho ma ndege cio cigũthiaga nginya ũkarigwo kana nĩ magũgĩcoka tũkuonaga ta mangĩgwa haha harĩa ithuĩ magĩtũnine. Nĩndakena mũno nĩ mĩthako ĩyo yao. Ndogĩa mbere yakwa yothe na twabangira na nduma na twa thabarĩ na twakinya. Rũhonge rwa borithi cia kũriĩra nyamũ cia gĩthaka ona ruo rũtinetigwo na thutha kuonania ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra ndege nĩguo kũruta wĩra wao wa kũriĩra nyamũ. It was very beautiful. The family in market muno. The air show was very spectacular. They did not get us not did not get no guku. So no agenia muno. Ni horo tukoretwo twawonaga turi andu anini muno. Na ni hotete gucokio ni tukenete muno. Na igioya thirikari ogiko no marehage ta wiki uguo kana mweri umwe after mweri magagiturehera ri no tukenage muno. As the students in aviation industry, we've learned a lot and we're able to even work more harder so that we can join the industry. Mimi naomba tu pia sisi pia watupeleke show kama hii huko Kisumu City. Pia watu wafurahie. Onacio ndege cia kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways hamwe na kambuni ingĩ cia andũ kĩũmbe ciaheo mweke wa kuonania ũhoti wacio rĩera-inĩ. Kũringana na arĩa magwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya, mambura ta maya nĩ mabata nginyagia harĩ kũheana ũhoro wĩgiĩ kothi cia kĩmbirarũ kũrĩ arĩa makoragwo magĩciĩrirĩria. Nilikuwa nimekuja huku kuangalia lakini nimeona kumekuwa kuzuri sababu wenye wanazunguka na ndege si mambo ya kawaida. Heto nduthia ngono guo mabũrũri mangĩ na kũndũ kũingĩ ndakorwo na mweke wa kuona kĩndũ ta kũu gũkũ. Na rĩu hĩndĩ ĩno ndĩ gũkũ ndonire TV-inĩ kwĩna kũndũ ta ndoka. I was not expecting ũrĩa nyonire ũmũthĩ. Nĩkangenia mũno. It was spectacular. Mapilot mara those are acrobatic shows, the moves. Mapilot mara maha professionals na it's world class. I would say it's world. Nĩgũkora ngina mwana nĩakũhota gũthoma wega mũno tondũ mwana ũcio nĩ ũrahota kũmwĩra athome atuĩke mũndũ ta fulani ta ĩrĩa onire kũrĩa cionani-inĩ ta ici. Rĩu mwana ũcio ũkĩmwĩra athome nĩ aramenya nĩ atĩ ũramwĩra. Kĩharo gĩkĩ gĩtanyĩte gũkorwo gĩkĩharĩrio mambura ma mũthĩ wa Madaraka tarĩki 1 kiumia gĩũkĩte. Nĩ mambura marĩa maharĩrĩirio makĩhe Kenya hamwe na bamĩrĩ ciao mweke wa kwĩrorera monanio matiganĩte makĩria ma mbirarũ. Harĩ Kameme TV kuma kĩharo kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.